So reke tuhurire ndagĩtarĩ nigetha at least akorwo agĩtwĩra tũndũ tũiganona tũigĩmaine na health ya mũndũ gwĩtwo Francis na kũrĩa tũgũcoka tũrore thutha wa haha. So no ndĩracarania nao. Hello. Professor. Yes, how are you? Fine, thank you. Yes. Ndakũgeithia hwaĩ-inĩ. Nĩ kwega. Rĩu otaguo gũkwĩrĩte hau kabere njĩtagwo Barothi wa Thayũ. Barothi. Na rĩu tũkĩrĩ live kũrĩa YouTube. Yes. Na kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ live nĩ tondũ mbeca ici tũhotaga kũrehe thibitarĩ kana gũcarĩria arwaru tũcirutaga online. Ikĩheanwo nĩ andũ marĩ mabũrũri matiganĩte ma nja na gũkũ Kenya. Nigetha mahote gũtũhũthĩria mũrigo mũritũ ũrĩa rĩngĩ tũgĩkorwo naguo. Na tondũ nĩmendaga kũigua analysis ya ndagĩtarĩ, nĩkĩo ndakwĩta ona gwĩ gũtuku nĩ njũĩ mandagĩtarĩ gĩkĩ ti gĩthaa kĩega gĩa kũmahũrĩra. No mũthĩ nĩ mũthenya wa thigũkũ. No mũthĩ kwanja nginya nĩ thigũkũ. No ndakiuga atĩrĩrĩ, ngĩgũthumbũre tu hanini nigetha andũ aya makĩmenye Francis harĩa wamwereire na wakorire ahana atĩa na haswa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrorio nako. Nĩ wega mũno Barothi. Ngwĩciria nĩ ũrakĩruta wĩra mwega mũno. Thengiũ. Nĩ mũraruta wĩra mwega wa gũteithia andũ tondũ nĩ tũĩ thĩna ũrĩa mũnene andũ aitũ menaguo nĩ ũhoro wa kũhota gũkinyanĩra ũrigitari mwega. Na rĩngĩ ũrigitari ũcio ũgakorwo rĩngĩ nĩ mũnene kũrĩma mĩhuko yao. Nĩguo naguo. Rĩu Francis agĩũka gũtuona ithuĩ tondũ tũrutaga wĩra wa Iano Centros. Nĩ okire kũrĩ ithuĩ tondũ ndaraigua. Na magĩũka na mũtumia wake. Na twamũrora na twatuĩria. Nĩ agĩtũheire history yake atĩ arĩ na mũrimũ wa leukemia. Na agĩcoka agĩthondekwo. No na gũtuĩka mũrimũ wa leukemia no watuĩkire controlled. Nĩ acokire akĩgĩa na thĩna wa kũigua. Koguo kuma kahinda kau makĩria ya mĩaka ĩrĩ ndakoretwo akĩigua andũ kana kũigua mĩgambo. Na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno watũmire oke gũtuona. Nĩguo naguo. Tuone kana harĩ ũndũ tũngĩmũteithia. Rĩu twakĩmũrora twamũtuĩria mũno nĩ tuonire atĩ ndaraigua ona hanini. Na koguo rĩu ekaga atĩ na andũ ahotaga gũ-communicate na andũ na ũhoro wa kũrora mĩromo yao ũrĩa ĩroiga na ũhoro wa kuonio na ciĩko. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ kahinda gaka tondũ nĩ tũrekĩra mask mũno rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩona mĩromo yaku ũrĩa ĩrathiĩ. Koguo rĩu ũhoro ũcio wake wa gũkorwo akĩaria na andũ kana ku-understand andũ arĩa ũngĩ marauga rĩu nĩ ugĩte thĩna makĩria ya tene. Tondũ tene rĩngĩ nĩ araroga mĩromo akarora ũrĩa ũrenda kuga. Agathoma ĩtagwo lip reading. Na ciĩko no rĩu twamũrora na twamũthima rĩ, tũgĩkora harĩ njĩra ya kũigua matũ-inĩ thĩinĩ rĩ, mũgambo ũthiaga ũkaingĩra gũtũ. Ũgacoka waingĩra gũtũ thĩinĩ biũ rĩ ũgathiĩ tombo-inĩ. Nĩgetha tombo nĩguo ũĩ ũrĩa ũroiga. Tũkĩona nerve ya kũigua yake rĩ nĩ yathũkire. Either nĩ ũndũ wa mũrimũ wa leukemia. Leukemia nĩ form ya cancer. Kana ndawa iria cihũthagĩrwo gũthondeka leukemia. Na rĩu kũringana na atĩ mũndũ rĩrĩa atakũigua rĩmwe nĩ tũhũthagĩra tũnyamũ twĩtagwo hearing aids twa gũteithia mũndũ. No kũigua gwake nĩ gwathirĩte ũndũ atĩ hearing aid ndĩngĩmũteithia. Rĩu no ateithirio nĩ kanyamũ twĩtaga cochlear implant. Na kau nĩ kanyamũ gekagĩrwo gũtũ thĩinĩ nĩgetha gakoya mũgambo kuma rĩera-inĩ kana ũkĩaria na mũndũ. Gagatwara mũgambo ũcio gũtũ gwa thĩinĩ nĩgetha mũgambo ũcio ũthiĩ tombo-inĩ ũigue. Rĩu cochlear implant tondũ nĩ kĩndũ kĩ-implantagwo nĩ kĩndũ electronic.
unfortunately cochlear implant ciĩ goro mũno na cochlear implant ĩmwe yumaga kuma ĩrĩa cheapest yumaga ta milioni 1,900 nĩgetha gũkũ Kenya 1.9 na nĩ kũrehe tũrehaga ona tũtirĩ mũndũ ũcigaga ũgũtuona mũrwaru ũranida rĩ athiaga akarĩha andũ arĩa distributor maka import rĩu twacoka twekĩra mbeca cia thibitarĩ na thieta na ndawa na kĩrĩ yũkaga 2.7 million gũtũ kũmwe no ũngĩkĩrwo gũtũ kũmwe rĩ nĩ ũgũteithia kũigua tondũ to mwaka ũkorwo ũkĩigua na matũ merĩ gũtũ kũmwe kũngĩigua rĩ you are okay nĩ akũhota kũigua na tarĩu Francis na tondũ nĩ aragia rĩ ndena thĩna angĩigua nĩ agũthiĩ na mbere na kũhota gũcommunicate na andũ rĩu hau nĩho tũkĩrĩ nĩ twakĩmũtarĩirie na tũkĩmũ-advise tũkĩmwĩra we na nĩ twĩkĩte nginya mbica cia kuonania atĩ we no tondũ kũrĩ andũ angĩ matangĩkwo cochlear implant nĩ ũndũ wa rĩngĩ kũu nerve ĩyo nĩ completely destroyed rĩu twamũtuĩria nĩ tuonire we no cochlear implant na tũkĩmũ-advise ũguo nĩguo agĩtwĩra nĩ agũgĩthiĩ akĩgeria gũcokanĩrĩria mbeca icio ta twĩre atĩrĩrĩ implant ĩyo ũraria ũhoro wayo nĩ nyamũ rĩu egũtũra nayo agũtũra nayo ĩkagĩrwo usually tweka surgery ikaraga mweri ũmwe thutha wa mweri ũmwe tũkamĩ switch on tondũ kĩronda nĩ kĩhonu rĩu hĩndĩ ĩyo akambĩrĩria kũigua no na nĩ ũndũ wa gũkorwo implant nĩ ngũrani na natural way ĩrĩa tũiguaga rĩ mũndũ nĩ athiaga kĩndũ twĩtaga rehabilitation nĩgetha athomithio kũhũthĩra cochlear implant na rĩu rehabilitation ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩkagĩtwo na mbeca icio ndauga 2.7 for the first 1 year nĩ ũkũheo rehabilitation yothe rĩu he andũ marakĩrĩ na concern makĩũria kana hihi thogora ũcio no ũhote kũgũagũa nĩgũkĩenda hihi ũkĩgwete tũkĩigue ũrĩa ũngiuga tondũ nĩ rĩu marakĩmenya nĩ kũritũ mũno nĩ ũndũ wa covid rĩu rĩ gĩthiĩ kwĩra rĩu implant ĩyo nyene ĩroima about 1.9 mbeca ici ingĩ nĩ cia thibitarĩ na icio ciothe ikoragwo cirĩ kĩndũ twĩtaga package tũrĩ group twĩtaga Cochlear Implant Group of Kenya na Cochlear Implant Group of Kenya ũrĩa ĩkĩte rĩ nĩ negotiate price ya implant ĩka negotiate price ya thibitarĩ ĩka negotiate price ya rehabilitation ĩrĩa ĩkagwo nĩ speech therapist na ĩgekwo nĩ audiologist koguo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ package na tũtihotaga kũmĩnyihia tondũ tarĩu akorwo nĩ mũndũ ũrĩa arathiĩ kuona wa speech therapy kana wa audiology rĩ nĩ tũnegotiatĩte atĩ harĩ mwaka ũcio wothe nĩ arĩthia kuona audiologist say every 1 month, every 2 months speech therapist nĩ arĩthia kuona every week, every 2 weeks rĩu koguo icio ciothe nĩ itarĩtwo na package ĩyo nĩ package tũthiĩte nginya thibitarĩ tũkanegotiate tũkarĩkanĩra na thibitarĩ mũndũ ũyũ agũka thibitarĩ thikũ 2 kana 3 thieta tũgaikara mathaa 3 kana 4 indo icio ciothe igekĩrwo package rĩu aruta mbeca icio rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ agũcoketio for the next 1 year next 1 year tondũ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga twĩkĩre 1 year rĩ nĩ tondũ gwĩkĩrwo implant is not the end ũngĩkĩrwo implant na ũcoke ũrege gũthomithio how to reason with it ĩcoke ĩregwo gwĩkwo tuning nĩ useless na rĩu nĩ twĩtigagĩra atĩrĩrĩ mũndũ no athiĩ agũre implant oke arehe mbeca cia thibitarĩ ĩkĩrwo na tondũ nĩ ahũthĩra mbeca icio rĩ nacio rĩ arege gũthiĩ rehabilitation nona riugaga implant ndĩraruta wĩra tondũ ndathire rehabilitation nona rĩu mbeca icio ciothe ahũthĩrire gũtuĩka useless
koguo nikio tu insistaga na package iyo. Okay. Ogo mbeca icio ciothe irakava kiriniki ciake cia mwaka mugima? That's right. Okay, hau tutiranyitite. Ni surgery, cochlear implant iyo nyene, surgery, admit thibitari, na kiriniki icio cia mwaka mugima. Okay. Rehabilitation. Okay, thank you muno ndagitari. Nĩ twakena nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, nĩ tũkũmĩbataire mũno kuma kũrĩ we direct. Nĩ wega mũno na nĩ mũraruta wĩra mwega. Okay. Mũngĩmũteithia nĩ mwamũhe a new life. Tofauti ya mũndũ ũraigua na ũtaraigua nĩkĩ? Ti ũtukũ na mũthenya. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ndũraigua rĩ, umenye handu harĩa andũ nĩ watuĩka cut off. Angĩkorwo ndũraigua rĩ, ũkomunicate na mũndũ nĩ ũndũ wa kũigua ũgacokeria mũndũ. Rĩu angĩkorwo you are cut off, mũndũ atuĩkaga very lonely. Na watuĩka lonely nĩ gũtuĩkaga nginya depressed. Gũtũ no gũkorwo nĩkuo kũrehete ũritũ wa mũtwe tondũ signal ta rĩu he hĩndĩ ndĩtaiguaga na gũtũ kũmwe ngĩthiĩ barabara ngonaga ta itarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tondũ gũtũ no kuo gũcontrolaga balance. Na rĩu rĩrĩa ũtaraigua rĩ, ta rĩu we nĩ arĩ thĩna wa mũtwe na wa kũigua. Tũtiũĩ biũ kana mũtwe no ũnyihe tondũ no iwe ndakwĩra nginya mũndũ nĩ atuĩkaga depressed. Na depression ĩyo rĩ, no ĩkũrehere maũndũ maingĩ mũno mwĩrĩ. So first is to sort out the hearing problem. Then we see contribute percentage ĩrĩkũ harĩ mathĩna macio mangĩ ma mũtwe. Okay, thank you muno ndagĩtarĩ. Ndikĩũĩ kana thĩinĩ wa document ciake cia leukemia hihi no wonire ta leukemia already ĩtuĩkĩte controlled wega? Leukemia nĩ completely controlled. Okay. When controlled. No rĩu egũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa? Yes, he is very well controlled. He has had very good treatment. Okay. Wow, thank you so much daktari. You are welcome. Thank you and have a good night. All right, asante. Thanks.